Mutino wa ndege muthi wa ira kaunti-ini ya Elgeyo Marakwet na uria urakuruhanirie maabitha mbiraru utigite kaunti ya Kirinyaga igicakaya thutha wa maabitha aria maumite kaunti ino gukua. Mwena wa Kagio muciini gwa Peter Wachira matunganite na gucakaya gikuo kia mwana wa Sergeant Rose Nyawira na uria nake urakuruhanire mutino-ini uyu. Aciari magitariria uria gikuo kia mwana wao kimatigite handu horu kuona ati ni aranyitaga itemi inene hari maundu ma uthii wa na mbere wa family ino na riu mwihoko wao ni uthinekanite. Nyawira was my good friend otore matiniari na Nyawira rikia training ni nguririkana kakari kizo kidogo ni okire mucii na gigitwira uria kurathiaga and all that. Little did we know that the life would be cut short at that age. Mwathani amube kiburuko gitathi. Kuringana na ithe monanire na Nyawira muthi wa kiumia na akimumagaria muthi wa Jumatatu acoke wira, no muthenya wa ira aramukira ndeto cia kieha cia kurwo ni mwana wao na uria urari mwikeneri na mwendi wira wake. Muthenya ucio wa Saturday irathirire ni okite na ni ndamumagaria in fact thaa 10 cia utuku nigetha athi wira-ini na agithii na akinya akinjira ni akinya makiuma magithi wira ndamuhurire akinjira mamba guthi wira no acoka ri ni tukwaraniria riu njikarangite ni ndacokire ngĩigua news kuri ndege yagia na accident na riu ngikamba ngitukanirwo. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kagio kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni wa Thuku.